Uhadi wayo ukirugurio ni munini wa gavana muthure wa Busia niwe Arthur Odera. Uhadi uyu ukite thutha wa wanangi wa miti guku uria utumite mai merekagire nginyagia migunda-ini ya urimi. Kama serikali hii nataka kuhakikisha kwamba tunaweka sheria ya kusema ukikata mti lazima upande. Ninyi mnaonaje hiyo sheria? Sitakuwa inatusaidia? Nasaidia sisi kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo wa miaka 10 tulikuwa tunakwenda kwa wazee kupanda mti wa maembe tunakula. Hiyo maembe sio sisi tulipanda. Wale wengine walitutangulia ndio walipanda. Kwa hivyo yale tunapanda saa hii itafaidi vile vizazi vya hapo mbele. Tuweze kupunguza makali ya mafuriko na pia tuweze kuzuia kingo kuporomoka na kuweza kuhitilafiana na hali ya kilimo cha wakulima wetu ambao wanafanya ukulima katika hizo maeneo. Thutha wa kuhandwo kwa miti rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nzoia, mĩhang'o ĩno ĩtambĩtio nginyagia cukuru-inĩ cia mũingĩ gũkĩhandwo miti 400. Tupande miti shuleni, kanisani, nyumbani, shambani, kila pahali ambapo tunaweza kuna nafasi tupande miti. Na wanafunzi wakielewa hivyo, manake wao ni wepesi. Kile ambacho tunafaa kufanya ni kuwasaidia kuwapa miche. Kila mara, kila mwaka tutafute miche tuwapatie ili waweze kupanda kila mahali ambapo kuna nafasi ya kupanda. Na tunatumai ya kwamba hii mradi utaendelea ili tuweze kuhifadhi hiyo stretch yote ya mto Nzoia. Ni hatua ambayo tunaanza na tunatumai ya kwamba tutaiendeleza. Nayo miti 1,000 ni nyagĩtio na kuhandwo mĩciĩ-inĩ Debi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Budalangi handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nĩwega mũno Wanjikũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Itemi-inĩ rĩa kũhũthia mĩgendere matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Vihiga, thirikari ya kaunti ĩno kũhĩtũkĩra rũhonge rwayo rwa ũthundũri wa kĩrĩu nĩ ĩrugũrĩtie kodi ya mwanya ya gwathĩrĩria mũndũ handũ hothe angĩenda gũthiĩ kaunti-inĩ ĩno ona kuri ana matũũra marĩa mamirigicĩirie. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Washington Orlando augĩte kodi ĩno ya mwanya ĩkũhũthĩka thimũ-inĩ cia moko ona kana macini-inĩ cia laptop ĩrĩ na mabu ya ituri ciothe cia kaunti ĩno, ona ũguo kũhotithia mũndũ gũkinya harĩa hothe angĩenda na ũhũthũ ategũtinda akĩũrĩrĩria njĩra. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Wangari Maria wa Mũigana. Kuhetukira namba ici na ndemwa ici, mundu akihuthira thimu ya moko na kana laptop ari na uhoti wa kuonererio njira na gukinya handu o hothe angithetwa kaunti ino. Hii mnasikia kwamba watu wanapelekewa madawa nyumbani. Lazima kama uko na hii code uambie daktari nyumbani kwangu ni hapa, atakuja mpaka kwa boma. Huo ndio mfumo wa muhimu ambao tunasaidia watu wa Vihiga. Oho maugite kodi ino ni kuhuthia wonjoria nenda-ini cia kiriu kuona riu endia ni marihotaga gukinyiria aguri ao indo na uhuthu. Siku hizi tuko na mfumo wa kununua vitu online. Jumia, Kilimall ama Kopia. Wanapenda kununua vitu kama ama Kopia. Wanapenda kununua vitu kama simu, kama tuseme jacket, viatu, watu wa siku hizi simu. Ukiweka hii code katika ile address yako, watu watafanya door to door delivery. Kodi ino ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩka nĩ aikari makĩria ma 20,000. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana. Na kuma kaunti ya Vihiga tuikũrũkio hau mwena-inĩ tũkore kaunti ya Busia kũrĩa kĩganda gĩa cukari kĩa Busia gĩtetetie arũgamĩrĩri a rũhonge rwa KENHA na maabitha a gũthima ũritũ wa ngari cia mĩrigo mwena wa Busia na thutha wa gũkorwo matarekereirie rori yao ĩrerĩkana igoti nĩ rĩathanire ĩrekererio. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ceceni-inĩ ya gũthimĩra ũritũ wa ngari cia mĩrigo mwena wa Busia niho ngari ĩno ĩrĩa yanyitirwo mweri-inĩ wa kana ĩkuĩte mũthanga ĩkoretwo ĩigĩtwo. Arũgamĩrĩri a kĩganda gĩa gũthĩa cukari kĩa Busia arĩa nĩo ene ngari ĩno marauga makoretwo magĩtara hathara kuma rĩrĩa ngari ĩno yaigirwo haha. Sana kuona gari imesimama mwezi 4 haifanyi kazi. Hata ingilikuwa inafanya kazi na kesi inaendelea kotini, pesa ipatikani. Sasa gari inakuwa waste hapa, inaharibika, battery, tire, kila kitu. Kũringana nao ngari ino yanyitirwo na ndereba gĩkinyio igoti-inĩ kũrĩa mathirwo marĩhe ciringi 250 na makĩheo maratathi ma ngari kũrekererio. Tumetoka Ahero, tumeenda Kisumu,
tumeenda Nakuru, tumeenda Eldoret, kila kitu tumelipa venye alitaka. Lakini imefika mahali penye nitakana tutolewe kwamba hasa court order imekuja kwamba wa release gari, wamekatalia gari. How can you charge someone in a separate court over the same vessel? This order had asked the company to deposit 250,000. We paid the money deposited in court. We served them, they received, they have stamped. But we have come now here at the Weighbridge, they are still not actually in compliance with the order. So we are asking ourselves, is Kenya National Highways Authority above the law? Arũgamĩrĩria kĩganda gĩkĩ maroroteria kara rũhonge rwa Kenha makiuga nĩruo rũritũhĩtie mũtaratara wa kũrekereria ngari ĩno na rĩu marenda maheo mwerekera ũrĩa mabatie kuoya nĩguo maheo ngari yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twarithia wa nduthi ũkoragwo ũkuĩte thiri nyingĩ, na nĩguo mũtwarithia atobore wĩra-inĩ ũyũ abataraga gũkorwo arĩ mũndũ ũigaga thiri nditũ. Kaingĩ kumbũra imwe cia thiri ici nĩ kũigaga acio ũgwati-inĩ mũnene ona kana magerio-inĩ. Tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ng'ano cia nduthi, atwarithia aya nĩ marahithũria imwe cia thiri iria ithiũrũrũkagĩria wĩra wao, imwe igatũma mendeke na ingĩ igatũma matuo mĩnyĩrĩ. Atwarithia a nduthi no mahingũke ngoro na gũtarĩria ciĩko cia athii arĩa makuaga. Andũ aingĩ matigwo marĩ na kĩmako, aya maigaga thiri imwe mĩaka na mĩaka iria ingiumbũka cia ya kũmomora mĩciĩ ona kana gũtũũria ingĩ njera-inĩ. Ũngĩenda thiri nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, arĩa mangĩkũhe ũhoro wa thiri nĩ anake ũhoro na boda boda, tondũ haha nĩho mũndũ amenyaga mũthuri wĩna gĩcunjĩ kĩngĩ na hau kando amenyekagĩra handũ harĩ kwa nĩho mamenyaga. Nake mũtumia wĩna mũthuri ũngĩ na hau kando, aya nĩo makoragwo makĩmenya, tondũ haha nĩho mũndũ okaga agakwĩra ehuria, wona wamũkuanga na wĩ mũndũ ũngĩhota kũiga thiri nĩagũkwĩra nĩarĩgwĩtaga ũkamũtwara handũ hana. Maũndũ maitũ rĩrĩa twacemania rĩ, nĩtwaragia maũndũ maitũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe, na tũtiendaga maũndũ maitũ mamenyekane, na nĩkĩonaga rĩmwe twĩ okorwo nĩ kaũndũ karekĩka, kaũndũ kau gaitũ, maũndũ marothe twabanga tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Thiri tũhotaga gũcigwo tondũ customer hĩndĩ ĩyo ũgũthiĩ ũthite thiri ĩyo wĩra mũtumia wake kana wĩra mũthuri wake, hau kĩndũ kĩa mbere no ate wĩra, kĩndũ gĩa kerĩ mũndũ ũcio ndagakwĩhoka, kĩndũ gĩa gatatũ no athũkio mũciĩ ũcio tondũ o enyewe nĩo moĩ ũrĩa matoranaga hĩndĩ makinya nyũmba merĩ erĩ. Ona gũtuĩka gũtirĩ thiri gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ, atwarithia aya a nduthi nĩ mekũranĩire harĩ kũiga thiri ici, ũndũ ũrĩa ũmahotithagia gũtuma ndũgũ ya ihinda iraya na athii yao arĩa maritũhagia mĩhuko yao na ciringi na mangĩ matirika. Wĩra ũyũ no wage cama. Andũ othe ũrona haha ũguo magĩkwĩra makũrutĩre ngoro ciao, ona ũkore nginya mũrata waku nĩecerete nginya kwa mũtumia waku, no ũigue mũtumia nĩakũhũrĩra thimũ kana nĩ wamũkua akũhe namba agakwĩra we mathaa maya ũke ũnjoe ũndũ arĩ handũ fulani, nĩgũkũhũrĩra mathaa fulani ũke ũnjoe handũ hau ũndũ arĩ handũ ũnjokie gũkũ mũciĩ, na mũndũ ũcio ũngĩtua kũmũtuĩria mũno, na twatumia nginya athuri, mũndũ ũcio ũngĩtua kũmũtuĩria mũno nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ti wĩra athiĩ kana mathaa mau ti mathaa ma wĩra, tondũ ũngĩkĩũrio kuma thaa inya cia ũtukũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio mũndũ athiaga ũtukũ, ndũngĩhota gũtarĩria wega tondũ gũtirĩ wĩra wa ũtukũ wa andũ a kawaida. Metha-inĩ ya ndereti ĩno na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi, atumia maroneka gũkua gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩario ĩrĩa ĩroterwo mwaki nĩ njeci ĩno, amuona rĩrĩa arũme mekora gacagaca-inĩ ga gĩterenge gĩkĩ no mamagitagĩra kũiga thayũ wa mĩciĩ yao na kũgitĩra icanjama gũtumũka. Tarĩu nĩo matũmĩte nginya kira imwe nyihanyihe, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩyo no mahũthĩra mũndũ nĩakire na kũu agũkwĩra ngua, ũgĩcoka gũthiĩ kũria raici ũkĩmũiga mũndũ ũrĩa ũgũkuĩte ũkamĩona nĩ ũgwati. Ũguo rĩrĩa maria raicire kũu no magirire makĩmenya kũringana tondũ no mĩtũrĩre yao ningĩ wakua mũndũ agacoka agathiĩ rĩngĩ tondũ nĩamenya kĩrĩa ũgwĩkĩte atĩ akamenya kamũndũ kau nĩ karĩneana agakũhihinya na hau. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ kũu na ithuĩ tũgĩkinya handũ tũkĩrega gũkinya gũkuaga andũ ta ũcio akiraimu. Thiri nĩ cikoragwo ci nyingĩ mũno, ona tiga ũguo no gũcemania na angĩ atumia acio ũigua ningĩ nĩakwĩra ndĩ wĩ kamwana kanini ta niĩ ndĩ wĩra-inĩ wa ũkui wa nduthi, akĩnja nĩ anyenda ũkarigwo mũtumia ũcio nĩ warika na mamu wanyu na ena mũthuri, ũkaigua mũndũ ũcio nĩakwenda. Rũciũ rwitũ nĩruo tũroraga mũno tondũ wa mbere tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ mũno, orona thigari. Kerĩ he thiri ingĩ tũtangĩhota kũruta tondũ na arĩa tũngĩhota gũkorwo
tukirira ina kumarutira thiri citu ni thigari na ini wano yothe yatha ni ukoraga thigari oro icio ni cinyitanite na andu ariku na andu ari rurikio gituma tuhote kuiga thiri citu gatagate ka thiri iria cianarikia atwarithia a nduthi hatikaini nĩ ta cia kumbũra wĩkinaĩ ndũgũ cia wendo ona kana mĩbango ya kando ya arĩa marĩ ihiko-inĩ arĩa mehithanagĩra mũthenya no ũtukũ magakorwo hamwe. Ona mũthuri nake aramenya atĩ athiĩ gwĩ gĩcunjĩ na hau ndangĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ nĩegwĩka atĩ ũguo agũkũrĩa kĩrĩa tondũ nĩaramenya agũthiĩ arĩkie acoke akwĩre gĩthaa kĩrĩa ũkũmũgĩra na agakwĩra icio nĩ kimi na tondũ naguo ndwĩgĩita mũtu-rĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu-rĩ ũgakora maũndũ macio mothe-rĩ we nayo ũkũmbirwo gwĩkirĩra tondũ nĩ ũrakĩbatara gũkĩrĩanga. Kaba mũndũ gũikara na mũikarĩre ũrĩa mwagĩrĩru tondũ maũndũ macio ti ma kũgocithia Ngai na ihinda rĩrĩa tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ makoragwo na wĩiru ũngĩmenyekana nĩ gũkũheanwo wĩra wĩkĩrwo ikonia ing'ang'i gĩkĩruta wĩra wacio. Aya mamenyaga ũkĩingĩra no kiuma gwaku na gĩcunjĩ kĩnene kĩa athii arĩa matungatagĩra nĩ arutwo a cukuru arĩa meĩraga mehithĩte kũigana kũraya na aciari ao. Ona ma student maya wona gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũciari wĩigua atĩ nĩarĩhĩra mwana wake thukuru mwana wake okaga gũkũ agatuĩka ningĩ adranka ukaigua mwana wake nĩatuĩka mũnyui wa njohi nĩatuĩka mũgucia wa bangi nayo no thiri ĩngĩ tondũ ithuĩ nĩgĩo tũmakuaga tũkamatwara harĩa irabu cirĩ tũkamatwara kũrĩa megũthiĩ gwĩkĩra waganu wao tũkamatwara irabu. Atwarithia aya marauga nĩ meĩtĩkĩtie kũiga thiri kwa ihinda iraya gũkĩra mũndũ o wothe na hihi nokĩo mendetwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matungatagĩra hamwe na makehokerwo mĩciĩ yao na kana gũtũmwo indo cia bata iria ibataranagia mĩciĩ. Rĩu mandĩko maigaga maĩ ma kũiya mecama irio cia kũiya ciĩ cama rĩu nĩ tondũ mũndũ ũcio arenda gũthiĩ kũhĩtũka na irio cia kũiya-rĩ akinya harĩa nĩ egũkũrĩha wega ũguo nawe ndũngĩgĩtĩkĩra gũgĩita mũtu. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi kuma matũra njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩwega mũno Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ya ng'ano cia nduthi ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩmo twĩtaga Inooro Mĩaraho. Mohoro mangĩ nĩ na njĩra nguhĩ ona ciahanda thaa 10 hĩndĩ ya matemo o ũndũ ũmwe na mohoro mangĩ na njĩra ndaya thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ndĩra gũcokeria ngatho ndagũtĩrĩkana na niĩ kiumia gĩkĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa gatano na ngakwĩra ũgĩe na ihinda rĩega nĩ tũkwamba kũranwo nawe kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩrĩa rĩgũkorwo rĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩ tuonane nawe kiumia kĩu kĩngĩ. Ngai wa mwega kũrathime na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana naniĩ.